Makiaria marĩ mbunge-inĩ ya bũrũri atongoria matiganĩte a kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia arĩa nĩ hamwe na seneta wa Uasin Gishu Jackson Manago na seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩ mamenereirie mbirigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ya kũhĩtana na aici a mahiũ, makiuga gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũgarũrũku mũnene wonekanĩte tondũ tharĩkĩrano irathi na mbere. What is happening in North Rift is what we call is no longer banditry, cattle rustling. What is happening is terrorism. The people are being terrorized day in and out. They are losing their lives and property. What I want to appeal to the president today, and leadership are in concurrence that we have made today, is Mr. President, can you personally take charge? What is happening in R.Valley is beyond banditry, is beyond livestock theft. It is no longer about livestock theft. Because if it was about livestock theft, we would not be witnessing school children being killed, people in shopping centers being killed where there is no livestock. We would not be witnessing burning of houses. Riu atongoria marahoya President William Ruto atume maabitha a mbirarũ cia thĩ nyũmũ nĩguo mang'ethanĩre na aici acio a mahiũ kũrĩa mongereire atĩ nĩ meharĩrĩirie kũhĩtũkia rĩendekithia rĩu mbunge-inĩ. We want to send a very strong message to His Excellency the President that it is now the time to deploy the military to take lead in that operation going on in North Rift. Mateta ma atongoria mokĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa andũ erĩ kũragwo nĩ aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, kũrĩa ũmwe wao ararĩ ndagĩtarĩ wa Arabu thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Arol gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya ithũĩro, nake ũcio ũngĩ ararĩ mũtungati wa arwaru mwena wa Chesagon gĩcigo-inĩ kĩa Marakwet ya irathĩro. People are being killed in a shopping center. Like yesterday, two medics that do not have even relationship with the livestock. The people who are grazing or pastures are being killed in our centers, yet it is business as usual. Mr. President, it is no longer business as usual. As Parliament, we are ready to pass that approval of allowing you to deploy military as soon as even tomorrow to allow those region schools to be reopened and the other region infrastructure and many other issues. Agĩkĩrwo horo mũkonde komanda wa borithi wa Marakwet ya irathĩro onake nĩ amenereirie tharĩkĩra ici akiuga ironekana ta irongoreirie kũhaũra atungati a arwaru nĩguo mathame mwena ũcio kũrĩa augĩte nĩ harĩ bata wa ũgitĩri kũgacĩrithio makĩria. We feel that probably the motive is to scare the healthcare staff so that they move out of there and so that our people in the R.Valley suffer. We feel that these banditry, we no longer want to call it banditry because it's no longer about animals. It's now terrorism. And we don't know what this government is doing. Tharĩkĩra ici hanĩkĩte thikũ 14 kuma rĩrĩa abitha a borithi makĩnyitanĩra na KDF mambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ thĩinĩ wa kaunti 6 cia rũgongo rwa Rift Valley, na nĩkĩo rĩu atongoria marauga mũngũrũrio ũcio ndũrĩ na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.